Samido na Karen Nyamu ona nginya Edday Nderitu nĩ makanĩte mwaki nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ makĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ao, some of their followers, arĩa makoretwo makĩmaikĩria mĩario ĩtaramakenia, mĩario ĩramakera mũno na makauga matigũkira. Na it all started with this post here ĩrĩa Samido akorirwo agĩshare mbica e State House on the day that William Ruto was sworn in. Samido nĩ arĩ among andũ arĩa ma-invitĩtwo State House for the presidential dinner, na agĩkorwo akĩrekereria mbica ici akiuga, "And henceforth we promise to carry ourselves in a manner that pleases the Lord." Na agĩcoka agĩshare mbica ici, him with some of the people, other people who are invited to the State House dinner. Na comment section-inĩ he mũrũmĩrĩri ũmwe wake wakorirwo akĩmũkĩrĩra na njĩra ya kũgeria kũmũnyũrũria, akĩmwĩra atĩ Karen Nyamu nĩwe ũmũkinyĩtie haha, tiga nĩ Karen Nyamu ĩyo State House dinner ndangĩamĩona, akiuga atĩ tiga nĩ Karen haha ndũngĩrĩ ũngĩrĩ nyũmba ũgĩthugua tũnyanya twa ngogoyo ũkĩraga mwana kuma. Na Samido agĩkorwo akĩona post ĩyo na nĩ acokeirie mũrũmĩrĩri ũcio. He clapped back in equal measure, akĩra mũrũmĩrĩri ũyũ atĩ na rĩu we he mũndũ ũkauma augĩte tiga nĩwe. Samido akiuga kabake ena mũndũ angiuga anamũtwara State House, na nĩkĩo ekũria mũrũmĩrĩri ũyũ wake atĩ rĩu ke he mũndũ akauma augĩte tiga nĩwe. Haya, ũcio arĩ wa mbere. Hena ũngĩ still wokire ona mĩario ta ĩyo, akĩgeria kũnyũrũria Samido na kũmwĩra nĩ Karen wamũtwara State House, akiuga hii ni nguvu tu ya Karen, bure ungekuwa unaionea kwa TV. Na Samido still clapped back akiuga, "Na kwenu hakuna mtu ako na nguvu kama hiyo," with a laughing emoji. Nake Karen Nyamu, on the other hand, nĩ akorirwo agĩshare post ĩrĩa ĩronekana tarĩ thanksgiving to God nĩ kũmũthondekera njĩra, kũmũtemera njĩra na kũmũ reward in such a huge way. She was nominated as a senator, na akĩrekereria post ĩno akiuga, "For all the times you made a way out of no way, I call you a way maker." Ĩno yarĩ mwena wa Instagram, na mũrũmĩrĩri ũmwe wake agĩkorwo akĩmũkĩrĩra na kũmwĩta mũici wa athuri, mwizi wa mabwana, akiuga atĩ hello, mwizi wa mabwana za watu. Na Karen Nyamu akiona post ĩno na kũmwĩra ni bwana si mabwana, rudia vizuri. Sasa Karen Nyamu aramwĩra ke ti mũici wa athuri, aca, only one man, na nĩkĩo aramwĩra ni bwana si mabwana. And then coincidentally, Edday Nderitu onake mwena wa TikTok nĩ akorirwo akĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ake arĩa mageririe kũmwĩra atĩ mwana wake, kairĩtu gake na Samido, kahanaine na ga Karen Nyamu. And this was after she shared a cute video of her little girl mwena wa TikTok, na mũrũmĩrĩri ũmwe wake agĩkorwo agĩcomment atĩ "So cute, si kwa ubad but wanafanana na nimo wa Karen." Na Edday saw this comment na akireply akiuga, "Can't you see my baby resembles me?" Na ũngĩ akĩmũria atĩ huyu mtoto anafanana na wa Karen Nyamu, lakini mbegu si ni moja? Na Edday akĩrakara mũno akĩmũria, "Mbegu gani hiyo?" Edday Nderitu says her daughter only resembles her, na nĩonanĩtie kwaga gũkenio gwake nĩ andũ gũtinda makĩmwĩra atĩ mwana wake ahanaine na wa Karen Nyamu. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.